Hakuhe na kihigo gia kuigira kiharo-ini kia Wanguru Burufani mwena wa Mwea niho ngerwa ĩno ĩtabanĩirio andũ erĩ makiũragwo na kũmundia mwaki mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi Mwea irathĩro James Mutua augĩte aya erĩ marerĩkana kũragwo nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda arĩa maramekwĩra gũkorwo makĩmanyamaria na kũiya nduthi ciao. Mwendo wa saa 10 tumepata habari ya kwamba kuna watu wawili wameuawa pale nyuma ya stadium kwa njia ukielekea Fountain Primary School. Tukaenda pale tukapata ni ukweli, na watu wawili vijana kidogo ya makamu chini ya miaka 30 wameuawa, moja amechomwa, mwingine ametupwa kwa mtaro. Mutua augĩte thutha wa kwaranĩria na atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Wanguru makũranĩte erĩ maroragĩirwo kũndũ kũngĩ ĩndĩ mĩrĩ yao ĩroka gũcinĩrwo mwena ũyũ, kuona aya ti aikari a ngurubani. Kũringana na ũchunguzi wetu ama vile tumeambiwa na mwenye kutupaza habari, watu ya mbundambunda kama araundi watu 80 walikuja na ndio wamefanya hiyo kitendo. Wanasema hao ni wezi ya mbundambunda, lakini kwa hiyo hapo kwa sini kuna mbundambunda tumepata, lakini hiyo miili miwili tumetoa hapo tukapeleka moshari. Kuanzia saa hii polisi wanaendelea na uchunguzi ya kujua ni nini chanzo ya hiyo mauaji. Rĩu aikari a taũni ĩno matigĩtwo na ciũria cia nĩkĩĩ gĩcũngĩria erĩ kũragwo, rĩu makĩũria maabitha a borithi gwĩka mĩtũkĩ ũthuthuria nĩguo gũkũrana nĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. Tiwe maumire nakũ ona momoraki nĩ arĩkũ ona nĩimba acio arĩa megũkũ matĩnaigua nĩ arĩkũ. Rĩu nĩ tũmakĩte mũno andũ acio nĩ tũrekwo atĩ a gũkũ nĩ kũretwo maretirwo na moka moragĩrwo gũkũ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ twoka harĩa tũkuagĩra twakora nĩ hagũcinĩrĩtwo andũ, no tũgatuĩka borithi nĩ moire tene mũno, no megũcinĩrwo haha, no tũreigwo nĩ kũrehwo marehirwo, no ũmwe ndauma mũkubi o arĩkĩirio haha. Mutua nĩ eranĩire atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo o rĩrĩ mĩrĩ yao ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Kĩrũgũya, gũkũ akĩũria mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ. Tungeimiza wananchi wazichukue sheria kwa mikono yao, wakiwa na information yote wapate kwa polisi. Ndio kama tungepata hiyo watu tungeweza kujua, kama tungewapata wakiwa hai tungeweza kujua zaidi haswa ni nini yenye imetokea. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.